ECD nĩ ciriganagĩra mũno nginya kũrĩ thirikari na maka concentrate mũno na ũhoro wa ma secondary na primary school. Nyambe njuge tutige kũhamba mũtĩ kuma na igũrũ tondũ mũndũ wothe ahĩtũkagĩra ECD. Ũguo ingĩũrio ECD ciambe ciĩkĩrĩrwo mũno, cirorwo nĩgetha mwana ũcio akiuma haha agathiĩ na mũthingi. County nĩ yatwakĩire irathi na he budget ya county ndĩkoragwo na ũhoro wa gũcoka gwĩkĩrĩra ciana gũciandĩkĩra letters, vowels na gũcicorera akorwo nĩ animals, the images na drawings. Rĩu ũguo tũrerutĩra ũguo mwarimũ aratũrequestire tũroka na tũrageria kũhũthahũthia wĩra wa mwarimũ na ciana. Twetia kĩndũ mambaga kuga nĩ matwara mbeca cia secondary marĩhĩra arĩa nene na magacoka rĩu ningĩ makauga ona wiki ĩno ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩamba kuona head teacher nĩ ũndũ wa ciana iria ciĩ primary. Ũguo ECD tũkahana nĩ tũriganĩire hamwe na twana twitũ. Twetia okorwo nĩ ta rĩrĩa tũgwĩtia buku, ciana nĩ ciũkaga nginya itarĩ buku na karamu, ona rĩrĩa tũretia manila tondũ rĩu mũciari nĩ arona ECD ti gĩthomo